Ya wa Florida gitari William Ruto nerekereirwo gutu gitaruini kia Mount Kenya muthi wa rucio na aramithi. President Ruto erekereirwo kugenera county cia Nyeri, Murang'a na Kiambu na kuria karuguria tafarira itiganite cia uthi wa nambere na guku county ini ya Nyeri mutongoria wa bururi atanyitwo gukaruguria tafarira ya maaĩ ma kurima mwena wa Shinga Uthaya kurumirira icera riri meharĩria nĩ mathiĩte na mbere mwena ũcio nĩguo gũkanyita president ũgenia mũthĩ wa aramithi. Mwandĩki witũ wa mohoro Victor Gathumbi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Meharĩria nĩ mathiĩte na mbere kũnyita thing'a icigo-inĩ itiganĩte nĩguo kũnyita ũgeni mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto na ũrĩa ũgũkorwo icera-inĩ rĩake kĩrĩma-inĩ gwa kahinda ga thikũ igĩrĩ. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa yumĩte thingira-inĩ wa iregi nĩ atĩ President Ruto akagenera matũũra ma Lari, Gatanga, Kangema, Mathioya na Uthaya kũrĩa atanyĩtwo gũkarugũria tabarĩra itiganĩte na kũrung'a ciĩgiĩ ũrĩmi. Icera rĩrĩ rĩa President gĩtaro-inĩ gĩkĩ rĩũkĩte rĩrĩ atongoria kuuma kĩrĩma-inĩ makoretwo na njikaikanio ya mĩario o ũndũ ũmwe na kuorotana king'ang'a-inĩ. Kwa sababu wengine wakienda kwa TV they get excited, wanapotea, wanaingia kwa mambo ambayo haina haja. Nilikuwa naona senator wa kwetu Nyeri leo anaongea matope kwa TV, anakuwa excited akiwa pale kwa TV. Kazi ya senator ni mambo ya kuoversight county, mambo ya national government na mipango ya national government. Mwenye kujua ni huyu rais na mimi, na huyo senator ni wa kwetu, angeniuliza ile mipango ambayo inaendelea pale Nyeri, si ndio? Munini wa president Rigathi Gachagua mũthĩ wa Jumamothi ya kiumia kĩhĩtũku nĩ metĩkĩranĩire na mũmbunge wa Kĩharũ nĩwe Ndĩndĩ Nyoro kũnina ngũrani gatagatĩ kao na kwĩranĩra kũrutĩra mũingĩ wĩra nĩguo kũrehe ũthii wa na mbere kũrĩ aikari gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya. Please, let us do everything to unite our people. Our unity is our strength. Our unity is our relevance in the national political discourse. Let us unite our people. The least we can do as leaders ni kushikiria rais wetu na wewe kama makamu wake ndio mfaulu. Atongoria kĩrĩma-inĩ rĩu mathiĩte na mbere na kũhunjia ndũmĩrĩri ya ũrũmwe na ũiguano wa atongoria kĩrĩma-inĩ magĩtĩtĩrithia atĩ ũrũmwe nĩguo ngo ya ndũrĩrĩ iria irĩ kĩrĩma-inĩ. Never again should a leader from this region isolate people of Murang'a, of Kiambu, of Nyeri, of wherever that is talk is retrogressive. It is not good for this region. All unite as leaders in pursuit of the greater good of the people of Kenya. Na mheshimiwa naibu wa rais, pia ni kupongeze sababu pia wewe umetuonyesha haujali mahala kiongozi yeyote ama mkenya yeyote anapotoka, kama ni wa chama gani ama chama gani. Gurani ishi ikoretwo ikirehe urugari wa gioteti guku atongoria angĩ makĩiguĩka magĩtĩtĩrithia atĩ nĩ nginyagia atongoria kĩrĩma-inĩ magĩe na kĩama kĩao kĩũmbe mbere ya marikĩte gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Nĩ gatũrũ ka meharĩrĩria ma ũrugũria wa tabarĩra ĩno ya maaĩ ma kũrĩma gũkũ mwena wa Uthaya kũrĩa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto erĩgĩrĩirwo mũthĩ wa aramithi gũkaũrugũria na akaũrugũrĩria haha tũrũngiĩ. Ngĩribotera mũciĩ wa iheo na Tarada GTN TV ndĩ wadi-inĩ ya Shinga gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Uthaya kaũntĩ-inĩ ya Nyeri. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Gathumbi.